gutongoria muthenya wa umuthi ikuga u Jehova niwe muriithi wakwa ndire kindu ingikiega. Read your kibe for the intercessory prayer. You are reading. Rekei tuhoe. Tuoka mbere yaku muthamaki wa thayo tugikwambararia na tugikunenehia tukiuga gutire Ngai ungi tawe Mwathani ni tukuonete ugituruirira bara nene na nditu Mwathani na nikio rucini ruru turakwira ni wega tugakwira ni wega Mwathani Ngai ni wega ni guturehe kigongona-ini giaku ringi Ngai turakwira we ni we Ngai na gutire Ngai ungi tawe rucini rwega turagucokeria ngatho ona ni gutuhe kanya gaka gaguka kigongona-ini giaku Ngai tukiririkana matuko mahetukite tutikoretwo tugiuka no riu rucini rwega ni utuhete kanya kangi Ngai tugakiuga kiugo giaku kiraiga ati nihagia kiambiriria kinini nikio ni twirigiriire ona no turiuka kigongona-ini giaku tuke na tukugoce na tukunenehie Ngai twagucokeria ngatho ni kanya gaka Ngai na riu ni turagutia Mwathani tugikwira no tukorwo tuthiete na njira itagukenetie Ngai tukagiguthaitha twinyihitie Mwathani ati utwohere mehia maitu mothe Ngai na rucini rwega tutue igongona ciri muoyo niguo magongona mothe tungikurutira rucini rwega matuike magwitikirika mbere-ini ciaku Ngai wagutia ni family citu Ngai ni tondu ni utumenyereire no gatwika wega Ngai na riu tugagutia ona ni ciana citu Ngai makiria ciana iria nini tangiuka kigongona-ini giaku Ngai turahoya ni tondu wa utugi waku makinyire na roho waku Ngai ririkana the elderly Mwathani aria maikarite micii Mwathani turakwira Mwathani umakinyirie wega no utugi waku Ngai naguo giturathimo turathimanĩrie ithuothe hamwe Ngai twagutia ni bururi witu wa Kenya makiria ni tondu ni tukuonete ugituruirira Ngai riria turona mabururi mangi marakua ngiri cia andu Ngai no ithuĩ ni tondu wa tha ciaku na gutwenda Ngai ugatwika wega na ugaturuirira Ngai we have seen gikuo ki very minimal thiini wa bururi witu Ngai tungikiuga atia twi mbere yaku tiga tuge ni wega Ngai turathie na mbere gugweterera Ngai ati ni uguturingia mukira uria ungi wa ruhi Ngai na tukumira turi ahotani Ngai na no turiuka na andu hiu na nderemo tukiugaga we ni we Ngai witu nikio ni twagigutia rucini rwega Ngai twagigutia ni athamaki a bururi uyu witu Ngai thank you na ni kumahe hinya na ugi Ngai turakimeteria ugi ungi munene Ngai makiria uria umaga na kuri we Ngai turameteria Mwathani ni tondu wa roho waku Ngai uria uraigire ni wathi na ni watutigira mutarani Ngai ati oke na he atongoria itu ugi Ngai na mahote ona gututeithia kurwa na king'uki giki Ngai turakwira ni wega Mwathani turakiuga utoria kiugo giaku kiroiga ati riria kuria guothe kwa ina ria thingu moragira kuri we Ngai ithuĩ rucini rwega tuthurite kurira kuri we Ngai nikio ni twenyihia na kuri we Ngai tugikwira ni wega Mwathani engio ni undu wa kanitha Ngai makiria turagutia ni ndungata ciaku Ngai tukahoya ihinda ta riri maundu me maritu Ngai ati ndungata ciaku itikuinamirira filisti cione gia kuria no ni tondu we niwe maturagia ni tondu we niwe wametire no kimaitiriria maguta Mwathani turahoya ihinda ta riri uromaruvirira turamathiriria roho waku mutheru aromongerera hinya mweru Ngai nikio ni twagutia ni undu wa kanitha Ngai twagutia ni undu wa mwiri wa Kristo ati ihinda ta riri Mwathani ni ukuhotana no torie Ngai tukagikuhoya ni ndungata ciaku Ngai ihinda ta riri itoy uria ingiuga Mwathani turahoya Mwathani umaikurukirie roho waku nikio ni twagutia ni undu wa service ho muthi Ngai twagutia ni woire ikinya ria guka Ngai twagutia ni aria marerorera mitandao-ini Mwathani turahoya Mwathani uririce kiugo gia kumahonia Ngai aria marwaritio mahonie Ngai aria manyihirirwo maiyuriririe Ngai aria matari gia
ũrĩa mahe Mwathani nĩ tondũ ũratwĩrire maũndũ mothe nĩ megũthira no kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũra muoyo ndakĩhoya kiugo gĩaku gĩkĩario kiugo gĩaku gĩgĩthiĩ na kũu Mwathani gĩkore andũ na kĩmarutĩre wĩra nĩ tondũ we nĩwe Ngai twetiganĩria moko-inĩ maku tũgĩkwĩra we wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru tũkiuga we nĩwe ũgũtũra na we nĩwe Ngai witũ we nĩwe ũteithio witũ mahinda me mothe Ngai twahoya tũcokanĩrĩrie na gwaku no twĩke wega o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho na rĩu ithe witũ ũrĩ igũrũ ũthamaki waku o ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ ũtũhe ũmũthĩ ũcio cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. And now I call our registrar, Elder Kafiru. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Ona rĩu Ngai no mwega na rĩo gĩtĩ-inĩ na ndatũtiganĩirie. Njĩtagwo Kabiru na nĩ honokete rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ. Jesũ na niĩ twĩ ndũgũ na nĩ ngwendaga kuoya kanya gaka kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gitũ gĩa kerĩ hamwe na arĩa maratwĩrorera marĩ mũciĩ mũigue atĩ rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa Ngai abangĩte na nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩega. Nĩ ngwendaga kũmũ-welcome nĩ ũndũ wa thĩinĩ wa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ na nĩ ndetĩkĩte Ngai ena mũbango mwega na Ngai no agũtwarĩria tondũ ndaraga metha arei matarĩ ho. Nĩ ngwenda kũmũmenyithia maũndũ maigana ũna marĩa marĩ hamwe na ithuĩ. Twĩna ũhoro wa andũ kũririkanio gwĩthamba moko tũkĩingĩra harĩa gate-inĩ wathiĩ wa registithio kana weyandĩkithia ũgathiĩ ũgethamba moko harĩa. Wethamba moko harĩa nĩ ũkũheo namba ĩrĩa ũkũheo nĩyo ũgũka wethe gĩtĩ kĩrĩa namba ĩyo yandĩkĩtwo ũikarĩre gĩtĩ kĩu nĩ tondũ wa wagĩrĩru. Ũndũ ũcio ũngĩ twĩna point cia gwĩthambĩra maĩ na haha thutha ũngĩhithie mwena ũcio mwena ũyũ hena handũ behind the vestry kana entrance-inĩ ya vestry hena handũ hena tapu igĩrĩ na no wega tũgĩcihũthĩre nĩ tondũ cigĩtwo hau nĩcigetha cikorwo cirĩ cia gũtũteithĩrĩria. No wega kũmũririkania atĩ twĩna service igĩrĩ na irĩkĩmbagia 8:30 thaa 2:30 nginya thaa 3:30. Service ĩngĩ ya Gĩkũyũ ĩrĩambagia thaa 4 nginya thaa 5 na service cigũkorwo alternate. Ũmũthĩ arĩa mauma kuo service ya Gĩthũngũ coming Sunday nĩo magakorwo ku service ya Gĩkũyũ. Arĩa mauma Gĩkũyũ nĩo magakorwo ku service ya Gĩthũngũ. Nĩ twenda kũiga ũhoro wa namba ya 100 to every service. Service itũ ĩkoragwo ĩrĩ nguhĩ mũno service ya ithaa rĩmwe. Koguo exactly 8:30 arĩa marĩkorwo magĩũka service ya mbere mwagĩrĩirwo gũkorwo mũrĩ thĩinĩ wa kanitha nĩgetha gĩthomo kĩu gĩkorwo gĩkĩrĩkia ithaa rĩmwe. Na arĩa acio a Gĩkũyũ makorwo marĩ thĩinĩ wa kanitha thaa 4 exactly. Thaa 5 service ya Gĩkũyũ ĩgathira. Na nĩ njũĩ Ngai nĩagũtũteithia gũthirĩra maũndũ-inĩ macio mothe. Tũkwenda kũmũcokeria ngatho ta kanitha nĩ ũndũ ũrĩa mũkoretwo mũkĩnyitĩrĩra wĩra wa Mwathani hĩndĩ ĩrĩa tũrahingĩte. Nĩ tũronire andũ makĩheana na wĩheani mũnene mũno na no tũramũthaitha mũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai nginya ihinda rĩrĩ kũrĩ na maũndũ mahinda maritũ. Tũkamũcokeria ngatho nĩ ũndũ mũkoretwo mũgĩtambũrũkia moko manyu na ũhoro wa icunjĩ cia 10 ona ũhoro wa mĩhothi ya ũndũire. Ngai wa moyo aramũrathima nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra wĩra wake. Nĩ twenda kũmũririkania o rĩngĩ atĩ ũhoro wa district fellowship kana mahoya ma district matihingũrĩtwo nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩkorwo tũkĩmwĩra rĩrĩa makũhingũrwo. Koguo no wega andũ makorwo makĩmenya ũguo atĩ district fellowship no ihingĩtwo itihingũrĩtwo. Tũrenda ku encourage service ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩ online. Koguo mũmenye tũronekana kũndũ kũraihu na no wega tũgĩikare na mũbango ũrĩa mwega tondũ service ĩyo kĩrĩ online nĩ kĩndũ gĩtangĩhereka na nĩ kĩndũ gĩkorwo no ĩrorere nginya matukũ macio magũkorwo mana hau thutha. Na no wega twanĩka rũnjũ ithuĩ tũrĩ members tũthiĩ page-inĩ ĩraruta wĩra kana ya online to comment nĩgetha tũhote ku encourage members mahote gũkorwo makĩthiĩ through mũtandao-inĩ nĩgetha arĩa marĩ mũciĩ magakorwo makĩrorera. Koguo nĩ wega wainũka just comment online
na horo cio nĩ ũkorwo kĩrĩ mwega no wega kũmũririkania atĩ service ya youth na ya Sunday school no ĩrathiĩ na mbere online koguo no wega tũririkanie andũ mbeũ nini na Sunday school atĩ makorwo magĩthiĩ na mbere na kwĩrorera service ciao online tondũ citithirĩte twĩna ũhoro wa encourage members aitũ tũrenda emphasize mũno ũhoro wa pay bill nĩ ũndũ tondũ tũrageria kwĩrwo tũtige kũhũthĩra mũno ũhoro wa kũnyita mbeca koguo tũthiĩ na mbere na kũhũthĩra pay bill ĩrĩa tũhetwo nĩ kanitha 718686 nĩgetha mĩhutĩri ya mbeca na ũhoro wa mbeca cash tũkorwo tũkĩhanĩrĩrwo naguo no arĩa magĩkorwo mena cash tũtimarigĩrĩirie hĩndĩ ya mũthenya tũgĩkorwo na icio nacio ndo haha na gũtirĩ na ũhoro wa district ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ no harĩa ũgũikia tondũ ciothe nĩ cia wĩra wa mwathani koguo no wega tũkĩrore hau ũguo nĩtũrenda kũririkania andũ arĩa makinyĩtie mĩaka 58 mathiĩ na mbere na gũikara mũciĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩmarĩria na ciana iria cikinyĩtie ciĩ thĩ wa mĩaka 13 ona nĩ mathiĩ na mbere na gũikara mũciĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩrĩtũhe rũtha rwa gũcoka kanitha na ũhoro ũcio nĩ ũkũmũkinyĩra na nĩ tũĩ tondũ twĩna service ya online nĩ marĩhotaga kwĩrorera marĩ mũciĩ-inĩ na nĩ ũhoro ũcio nĩ ũkorwo kĩrĩ na kĩrathimo na kũrĩ Ngai ũndũ ũcio ũngĩ twĩna kandi haha ya gũcokia ngatho ya kuma from the family ya the Karajas nĩ marenda gũcokeria kanitha ngatho nĩ tondũ ũrĩa maramanyitĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa mararucĩte mwana wao na makamuga atĩ let us not become weary in doing good for at the proper time we will reap a harvest if we do not give up atĩ no wega tũtikananoge wĩra-inĩ o wothe nĩ tondũ ihinda rĩa Ngai no arĩtũma tũgethe nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mwega tũrutaga Ngai wa mwega mũrathime na mwĩke maũndũ mega tũgĩthiĩ na mbere na gwĩka maũndũ macio mothe tũhetwo ma gwĩthamba moko ma gũ keep distance ona tũrĩ mĩciĩ-inĩ reke tũgerie kũrũmĩrĩra maũndũ macio tondũ tũrarũmĩrĩra tondũ wa ũgima witũ mwega wa mwĩrĩ na nĩ tũretĩkia ti maũndũ macio mothe twamarũmĩrĩra nĩ tũkorwo tũrĩ harĩa hagĩrĩire na tũkorwo tũrĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ Ngai wa mwega mũrathime na mwĩke maũndũ mega na mũgĩe na kiumia kĩega na kiumia kĩrathime ihinda rĩrĩ tũgũthiĩ ihinda rĩa kũheana iheo iria twĩ nacio na nĩ ngũria Elder Richard Tolo atũtware mbere-inĩ ya iheo Bwana asifiwe mwathani arogocwo nĩ ngũkena na ngacokeria mwathani ngatho ndamuona nĩ njũĩ twĩrĩgaine mahinda mathiangu nĩ mĩeri mĩingĩ hĩtũkĩte ĩrĩa tũtakoretwo tuonanĩte no ndamuona ũguo ngona riri wa mwathani na ngagĩcokeria mwathani ngatho mũno na ngahoya atĩ ngĩthiĩ ũkĩmwĩkaga wega na akĩmũtugaga na mũmenyereire na akĩmũrathimaga kũu mũndũ aimegaga ũguo Ngai atũngana na mabataro maku ona gũkũhe gĩcunjĩ gĩa kũrehe nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ ngũkena na ngagĩcokeria mwathani ngatho nĩ wega nĩ tondũ wa mahinda maya ma kũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 ona kũrehe mũhothi witũ kũrĩ nyũmba-inĩ ya Ngai nĩgetha wĩra wa mwathani ũthiĩ na mbere na nĩ kũhoya tũkũhoya nĩgetha haha harĩ na ciondo o toguo registrar atarĩria hatirĩ gĩa district no kĩrĩa ũkuona kĩrĩa kĩ hakuhĩ nawe ũgũikia mũhothi waku no nĩ tũkũhoya nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩkorwo na gĩcunjĩ gĩa 10 tũgũikio ithandũkũ-inĩ rĩa mũhothi ya gĩcunjĩ gĩa 10 rekei tũrũgame nĩgetha tũhoe nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho Ngai witũ we ũtwendete na wendo mũnene ma mwathani kuona thĩinĩ wa maũndũ macio makoretwo marĩ maingĩ mwathani mũtũrĩre-inĩ witũ mangĩ tũgĩtĩra hinya nĩ wĩyonanĩtie na ũgatũtua matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkũgatha na tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũkoretwo ũrĩ na ithuĩ ũrĩ gĩtugĩ kĩega gĩa kwĩhanda mwathani ũgatũrũgamia wega Ngai witũ atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa mwathani maũndũ maritũhĩte Ngai no ũkoretwo ũrĩ ũgĩtũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ona mabataro maitũ ũgatũhingĩria nĩ wega na nĩ tondũ wa opportunity ĩno ya gũka nyũmba-inĩ yaku Ngai nĩgetha tũkwĩre nĩ wĩkĩte wega ona tũrute gacunjĩ ga 10 ta ũrĩa maandĩko maku maigĩte mwathani ona ningĩ tũheane mũhothi witũ nĩgetha wĩra waku ũthiĩ na mbere ĩtĩkĩra tu gũtũrathima na gũtwĩka wega ona mwathani wĩtĩkĩre tu Ngai witũ gũtũtongia mwathani rĩrĩa tũrĩ wĩra-inĩ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũgũtwĩka wega na nĩ ũgũtũrathima
ona ningĩ nĩtũkũririkana mwathani arĩa angĩ marĩ mũciĩ mwathani marĩa matanoka kĩũngano-inĩ gĩkĩ Ngai witũ marĩ kũu mũciĩ twahoya marathime no meke wega mwathani ona mwathani makĩruta gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 ũromeka wega no marathime ithuothe tũrĩ mwathani aku Ngai witũ na nĩ ũtwendete ĩtĩkĩra tũgũikarania hamwe na ithuĩ na gũtũgitĩra na gũtũhotanĩra ona ningĩ gũtũrathima wĩra wa moko maitũ twatĩĩa na twagoca rĩtwa rĩaku tondũ twaha ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathi na mũhonokia witũ amen. Rĩu agĩkorwo wĩna gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 agũkorwo mũndũ ũmwe kwa ũmwe akĩhe gĩcunjĩ gĩake gĩa 10 kahora o mũndũ chance yake. Tũra mũrathima na mwĩke wega ona nĩ kũmũhoera kiumia kĩega kĩiyũirwo nĩ irathimo cia mwathani amen. Tũgwĩta rĩu Macharia nĩgetha tũthiĩ agĩtũthomera ithoma. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nĩngũmũgeithia rĩngĩ. Nĩtũgũthoma ithoma ritũ kuma ibuku rĩa Thaama. Thaama nĩyo Exodus. Tũgũthoma Thaama 3. Namba cia harĩa thĩ cia gũtara andũ a mena ibuku rĩa inyitithanie nĩ namba 66 namba 67. Tũgũthoma Thaama 3 kwambĩrĩria hau 1. Na rĩrĩ Musa nĩ gũkorwo akorirwo akĩrĩithia ndeithia ya mũthoniwe Jethro mũthĩnjĩri Ngai wa Midiani nake akĩmĩtwara mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya werũ wakuo agĩkinya kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai na kũu Horebu. Nake mũraika wa Jehova akĩmumĩrĩra arĩ rũrĩrĩmbĩ-inĩ rwa mwaki roimaga kĩhinga-inĩ agĩcũthĩrĩria na atĩrĩ kĩhinga kĩu nĩ mwaki kĩrakana na gĩtingĩhĩa. Nake Musa akiuga atĩrĩ rĩu nĩ ngũkerũra naho nĩgetha nyone kĩũndũ gĩkĩ menye kĩrĩa gĩkũgiria kĩhinga kĩhĩe. Nake Jehova ona atĩ egũkerũra naho one wega rĩ we Ngai akĩmwĩta kĩhinga-inĩ kĩu thĩinĩ akiuga atĩrĩ Musa Musa. Nake agĩcokia atĩrĩ niĩ ũyũ. Agĩkiuga atĩrĩ menya ũkuhĩrĩrie haha amba ũrute iratũ ciaku magũrũ nĩ gũkorwo hau ũrũngiĩ nĩ handũ hatheru. Ona ningĩ agĩcoka akiuga atĩrĩ nĩ niĩ Ngai wa thoguo Ngai wa Ibrahimu Ngai wa Isaka Ngai wa Jakubu. Nake Musa akĩhitha ũthiũ nĩ tondũ nĩ atigagĩra gũcũthĩrĩria Ngai. Nake Jehova akiuga atĩrĩ ti itherũ nĩ nyonete mĩnyarirĩko ya andũ akwa arĩa marĩ Misiri na ngaigua kĩrĩro kĩao nĩ ũndũ wa akaburo akuo tondũ nĩ njũĩ maruo marĩa marĩ namo. Na niĩ ngĩikũrũkĩte nĩguo ndĩmateithũre moko-inĩ ma andũ a Misiri ndĩmarute bũrũri ũcio ndĩmahire bũrũri mwega mwariĩ wa bũthi na wa iria na wa ũkĩ na nĩkuo gũtũirwo nĩ kĩruka kĩrĩa gĩa Kanaani na kĩa Ahiti na kĩa Amori na kĩa Perizi na kĩa Hivi na kĩa Jebusi. Na rĩrĩ rĩu kĩrĩro gĩa ciana cia Isiraeli nĩ kĩnginyĩire ona ningĩ nĩ nyonete kĩhinyĩrĩrio kĩrĩa mahinyagĩrĩrio nĩ andũ a Misiri. Tondũ ũcio ũka rĩu ngũtũme kũrĩ Firaũni
nigetha ukoimagarie andu akwa ciana cia Isiraeli umarute bururi wa Misiri. Nake Musa akiuria Ngai atiri, niĩ na niĩ ndĩũ wa gũthiĩ kũrĩ Firaũni nigetha ngoimagarie ciana cia Isiraeli ndĩcirute bũrũri wa Misiri. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, ti-itherũ niĩ mwene nĩndĩrĩgĩaga hamwe nawe, naguo ũndũ ũyũ nĩguo ũgatuĩka kĩmenyithia kũrĩ we gĩa atĩ nĩ niĩ ngũtũmĩte. Atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũgakorwo ũrĩkĩtie kumagaria andũ acio ũkamaruta bũrũri wa Misiri, nĩgũkũ kĩrĩma-inĩ gĩkĩ mũgatungatĩra Ngai. Nake Musa akĩũria Ngai atĩrĩ, rĩrĩa ngakinya kũrĩ ciana cia Isiraeli ndĩciĩre ũũ, Ngai wa maithe manyu nĩwe ũndeketie kũrĩ inyuĩ, nacio injũrie atĩrĩ, agĩtagwo atĩa? Ngagĩciĩra atĩa hihi? Nake Ngai akĩra Musa atĩrĩ, niĩ ndũire o ta ũrĩa ndũire. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, ĩra ciana cia Isiraeli ũũ, atĩ ũrĩa wĩtagwo niĩ ndũire nĩwe ũndũmĩte kũrĩ inyuĩ. Ona ningĩ Ngai akĩra Musa atĩrĩ, ĩra ciana cia Isiraeli ũũ, atĩ Jehova o we Ngai wa maithe manyu, o we Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka, Ngai wa Jakubu, nĩwe ũndũmĩte kũrĩ inyuĩ. Rĩu nĩrĩo rĩĩtwa rĩakwa tene na tene, ona nĩrĩo kĩririkania gĩakwa o nginya njiarwa na njiaro. Mwathani arathime ciugo ciake. Mwathani agocwo. Rekei tũrũgame na nĩgetha twĩharĩrĩrie kũigua kiugo namba 66 nĩguo rwĩmbo rũrĩa tũkũharĩria ngoro citũ rũrĩa rugaga kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya. Tũhoe. Nĩma kiugo gĩaku Ngai nĩkĩo kĩhoragĩria arĩa marakua, arĩa mathĩnĩkĩte, arĩa matarĩ na hinya, arĩa marona ta matarĩ na mwĩhoko ona kĩĩrĩgĩrĩro. We nĩwe mahonagia tondũ kiugo gĩaku nĩ muoyo na kĩ hinya na kĩna ũhoti. Na nĩkĩo tũkũhoya rũciinĩ rũrũ rwega gĩtwarĩrie, gĩtũcenje, gĩtũgarũre, gĩtwĩkĩre hinya, gĩtũhonie Ngai ona gĩtũhe kĩĩrĩgĩrĩro. Ĩkĩra ciugo ciaku rũrĩmĩ-inĩ rwakwa Mwathani, na nĩgetha ũnjarie o kũringana na wendi waku. Rathima ngoro cia andũ aku na makĩria ũhingũre matũ mao ma mwĩrĩ ona ma ngoro Mwathani,
na nigetha maigwo o mugambo uria umanite na kurwe. Turathimire kiugo giaku Ngai, na nigetha Jehova gicamania hamwe na ithwe na gike o uria mwathani ubatarite gike thiini wa miturire itu. Twagutia na twaguthaitha roho wa Ngai uge hamwe na ithwe, na nigetha uguuri uria wa ma uge thiini witu, o thiini wa Kristo Jesu kuhoya ona gucokia ngatho. Amen. Tuike karethe. Mwathani agocwo. Murega inyothe thiini wa mwathani. Murega ringi. Ndukirore neighbor. Maitho matirarorana. Ndukimwire karibu nyumbani. Karibu katika madhabahu. Amen. Ni Ngai tugucokeria ngatho ni undu wa utugi wake, ona gutucokia thiini wa hekaru yake tutingiora uguo. Hindi imwe ciana cia Israeli ni ciahurunjukite muno. They all scattered. Na ihoya rimwe hindi ria most mari thiini wa we call it the exile, Babylon. Andũ acio nĩ meriragĩria gũgacoka Jerusalemu hekaru-inĩ kũgoca Ngai wao. Na nĩkĩo ona rĩrĩa mahinyagĩrĩrio me Babyloni nĩ mahoyaga Ngai marekererio mathi makahoe Ngai hekaru-inĩ. Na hĩndĩ ĩyo nĩ manyũnyũrũragio mũno makerwo tũinĩrei ũguo mũrenda gũthiĩ kũina. Na nĩho mũini wa rwĩmbo arainire ũtũre kiugo kĩa Ngai kiuga tũtingĩinĩra Ngai witũ twĩkĩ twi ukombo-inĩ, tutingĩgoca Ngai tũrĩ ukombo-inĩ. Koguo nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ aronire tũtingĩramũgocire makĩria tũrĩ mũciĩ. We need to come back to Jerusalem and worship God. Mwathani agocwo. Koguo tũgacokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũcoka hekaru-inĩ yake Jerusalemu ĩngĩ, na nĩgetha tũtuĩke a kũgocithia Ngai na kũmwambararia. Hamarĩtwo njĩtwo Dorcas Waithera wa Njoroge, ndĩ mũhonoku kĩroko gĩkĩ kĩega. Kristo wa Ngai nĩ mũhonokia na mũrĩithi wa ngoro yakwa. Na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho because one of the things tũkoretwo tũkĩhoya nĩ andũ macoke kanitha. Gũtirĩ ũndũ mũru ta kũhunjĩria itĩ theri. Kĩ ndĩmwĩre mũrĩ a bata, o ũguo mũhana mũrĩ a bata, kuona atĩ harĩ andũ ndĩrarora, hĩndĩ ĩngĩ ndĩraroraga kamera nĩyo ĩrarĩ audience. Mwathani agocwo. So kũmuona ona ithuĩ nĩ tũratigire gũkuaga ado ashiriki for granted. We saw that you can preach to nothing. Nidrona makanitha manene muno marahunjiria itĩ theri. Andu mamenyerete millions of people, and so nobody should take anybody for granted. Ithuothe tũrĩ a bata thĩinĩ wa mwĩrĩ wa Kristo. Mwathani agocwo. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai gĩtũrutĩte gĩgatwĩra atĩ o kĩĩga kĩrĩ bata. No woneke ũtarĩ bata rĩrĩa ũkaga ũgaikara harĩa thutha. No ithuĩ nĩ tũramenyire wĩ bata tondũ tiga ũkaga ũgaikara harĩa thutha tũtingĩkoragwo na andũ a gwĩka atĩa a kũhunjĩria. Ngai wa mwaro mũrathima na arorathima magũrũ mau moka gũka kũmathia ũthiũ wake. Mweri wa July tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa gũtuĩka ciĩga cia bata thĩinĩ wa gũtungata arĩa angĩ kana gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ arĩa angĩ. And tũkoretwo mostly tũgĩthoma ũhoro wa mũndũ wĩtagwo Prophet Elijah na ministry yake makĩria hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũnabii wa Ngai na rĩrĩa atũmagwo. Tũngĩrora mũtũrĩre wa Elijah nĩ wacenjirie mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa ũtungata wake. And ũmũthĩ tũkwaria ũhoro wa Ngai Ndũire. Ngai Ndũire maitho-inĩ ma Musa nĩ Ngai wa kuno, kana niĩ nĩniĩ Ngai Ũria. That is what I can translate. Niĩ nĩniĩ Ngai Ũria. Na rĩrĩa tũkwaria na kana tũgwĩciria Ngai witũ nũ kana Ngai waku nĩ ũrĩa wĩkaga atĩa, that is what Moses arapassive kana aranyita kuma kũrĩ Ngai, Ngai akĩmwarĩria. Na rũgano rũrũ andũ aingĩ twanarutwo twĩ church school kana twanahunjĩrio nĩ rũgano rwa Musa rĩrĩa orire Misiri agĩthiĩ agĩtuĩka mũrĩithia wa mbũri cia ithe baba wa mũtumia wake, ndikana gwĩtwo etagwo atĩa mwathani, so ũcio baba wa mũtumia wake. And so when he was shedding the father-in-law's sheep, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ arĩ werũ-inĩ agĩcamania na Ngai, na acamanirie na Ngai atoĩ, acamanirie na Ngai atataũkĩtwo nĩwe, tondũ mũtare Musa mwana Farao nĩ ugĩte mwana wothe ũkinyĩtie mĩaka 3 gũikũrũka nĩ akũragwo, tondũ nĩ gwatuĩkĩte atĩ nĩ ciana cia Isiraeli nĩ cianenehete na igakũra mũno. Na nĩkĩo Farao okire akiuga andũ a Isiraeli nĩ maciaranĩte mũno, koguo mangĩkũra na rĩti rĩa marakũra kwaga gũkorwo nĩ makanyitanĩra na thũ citũ matũnine. And so rĩrĩa gwatuĩkire kana gothe ga kahĩĩ koragwo,
Musa nĩ oirwo nĩ nyina agĩikio rũĩ, nĩ tũĩ ũguo. Koguo mũtũrĩre wa Musa ũrĩa mũnene akũrire thĩinĩ wa nyũmba ya Farao. And you know the Pharaohs nĩ andũ marĩ na tũkai tũingĩ mũno. Nĩ kwarĩ ngai ya gũciara, nĩ kwarĩ ngai ya mbura, nĩ kwarĩ ngai. Koguo nĩ mũndũ wamenyerete gũhoya tũkai tũingĩ. Ona hĩndĩ ĩrĩa athire kwa baba wao Jethro, he was a Midianite, and in that sense ndarĩ Mũyahudi. Koguo nake ndarĩ na ngai wa Isiraeli, arĩ mũndũ wamenyerete ngai ingĩ cia mĩhianano. Kwarĩ na tũkai tũingĩ Jethro atuĩkaga wa kũhoya na family yake. So Moses is oriented kũrĩ tũkai tũingĩ tũrĩa tũtarĩ na ngai wa ma. Na hĩndĩ ĩrĩa ngai areyonania kũrĩ Musa, nĩkĩo ũrakora nĩ aroria ngai atĩrĩrĩ, we nĩ weũ? Because I'm used to many gods. I'm used kuhoya ngai nyingĩ, we wĩrĩkũ harĩ ngai icio? Na nĩkĩo aramwĩra thiĩ uge na wĩre ciana cia Isiraeli watũmwo nĩ ngai ũrĩa ũtũire arĩ ngai. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ngai ũrĩa ũrecognizĩtwo nĩ ciana cia Isiraeli. In fact, he's telling them, we ndũnjũĩ. But the moment wakinya kũrĩ ciana cia Isiraeli, tell them nĩ ngai ũrĩa ũtũire arĩ ngai. They know who I am. Ciana cia Isiraeli nĩ cioĩ ngai wa ma. Na nĩkĩo aramera thiĩ ũmere nĩ ngai wa maithe mao, ngai wa Ibrahimu. They knew the God of Abraham. They had every detail ya kũmenya ngai wa Ibrahimu ekaga atĩa. He's capable of doing ABCD. Thiĩ mũmwĩre, thiĩ ũmere nĩ ngai wa Isaac, nĩ ngai wa Jakubu. They knew the God of these people. Ũrĩa wothe aneka, they had a record of what the God of their fathers did. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa Musa arerwo athiĩ amere, arathi kwĩra andũ moĩ ngai wao. Nĩ ngai moĩ ũrĩa angĩka, nĩ ngai moĩ ũrĩa ahotete gwĩka. And so Musa ona angĩrigĩrĩrwo ngai, arĩa arathi kwĩra nĩ maramenya ngai nĩ ũrĩkũ. Bwana Yesu asifiwe. And so my big question ingĩũria kanitha wa Ngai rũcinĩ rũrũ rwega nĩ ũyũ, we ũĩ ngai waku tau? Ngai waku no? Can people relate with your God? Ciana cia Isiraeli rarirĩte na ngai wa maithe mao. No korwo rĩngĩ marĩ Misiri nĩ matukanire na ngai cia Misiri, no korwo nĩ matukanire na maũndũ ma Misiri, but ngai nĩ aramaririkania ona mũtukanĩte naya nĩ mũĩ ngai wanyu wa mano. Ngai waku no ataũkĩke, ngai waku no agĩe rĩtwa ũngĩmwĩta etĩke. Ngai waku ciana ciaku no itigwo ikiugaga, I hear sometimes ciana ikiuga na ngai wa mami, nĩ hoyaga ngai wa mami. Kana rĩrĩa ndarĩ hatĩka-inĩ nĩ ndaturirie ngiuga ngai wa mami. Can your children recognize your God? Oe ngai waku ta ngai ũrĩkũ? Bwana Yesu asifiwe. No ũndũ ũmwe twagĩrĩirwo kũ recognize ta a Kristiano, ndũngĩtĩkia ngai ũtoĩ nĩ ngai ũrĩkũ. Na nĩkĩo Musa, ngai nĩ arutire ngai no, akĩruta Musa every step of his way. Hĩndĩ ciothe tondũ Musa acamania na ngai ng'eni, according to him, this is a God anaigua rĩngĩ, but nĩ ngai atamũĩ wega. But ũngĩrora rũgendo rwa Musa kumania harĩa onire kĩhinga gĩkĩhĩa, kuma nginya rĩrĩa aratũmwo athiĩ Misiri, ngai arathi one step akĩĩguũragĩria Musa. Ngai athirie na mbere akĩmenyaga ngai wa ma, athire na mbere akĩrecognizaga ngai wa Isiraeli, nĩ mawĩko ma ngai marĩa athire agĩkaga. Na nĩkĩo ũrakora ona marigĩrĩrio ma Musa nĩ ararathĩra Isiraeli, mũtikanariganĩrwo nĩ ngai wanyu, tondũ nĩ athiĩte akamenya ngai wa ma. Mwathani agocwo. Ona agĩkinya maitho-inĩ ma Farao, he's defending this God, tondũ nĩ ngai wĩguũrĩirie Musa akamenya nĩwe ngai wa ma. Mwathani agocwo. And so we need to recognize ngai waku no, ngai witũ no. Tondũ ndũngĩĩtwa ngai waku ũtoĩ ngai waku nĩ ũrĩkũ. Na nĩkĩo kuona thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ, Kristo wa ngai nĩ ararutũrũrwo kana nĩ arageria kuonio nĩ ngai ũhana atĩa nĩ mũndũ gwĩtwo Johana. John is revealing and declaring the true God in Jesus Christ. Na kauga atĩ Kristo nĩ mũgate ũrĩ muoyo. According to him, onete ngai ũhũnagia andũ. Na nĩkĩo arauga atĩ Kristo akiuga, I am the bread of life. O ta ũrĩa Musa arero, I am that I am. Niĩ nĩniĩ Ngai ũrĩa ũhũnagia andũ ake. Niĩ nĩniĩ Ngai. Na nĩkĩo ũrona nginya ngoma Shaitani akĩgeria Kristo, aramwĩra ruma Ngai, tondũ nĩ ngũkũhe gĩa kũrĩa. You can speak to these stones nĩgetha ituĩke kĩ? Irio.
tondũ nĩ aramenya Ngai wake nĩ Ngai ũhonagia. Ona ngoma nĩoĩ Ngai waku ũngĩmũtua Ngai ũhonagia, ona shaitani we mwene nĩoĩ Ngai nĩ Ngai ũrĩa ũhonagia. Mwathani agocwo. Ũngĩtua Ngai waku nĩwe honi yaku, agũtũra arĩ honi yaku. And he's telling us in 7 ways that he can describe who Jesus is. Number 1, arauga nĩ mũgate ũrĩ muoyo. Number 2, akauga nĩ ũtheri kũrĩ thĩ. Atĩ ona gũtumanĩte ihinda rĩrĩ gũtumanĩte, I am the light of the world. Ngai wakwa angĩtuĩka Ngai wa ũtheri, agũtũra akwarĩire. It doesn't matter, no menya handũ hothe hena ũtheri ona ndume ĩngĩkorwo ĩtumanĩte atĩa. Nduma nĩ gwĩkĩkaga atĩa? Nĩ kũra ũyũraga. Ona ũngĩtumanĩrwo nĩ ũndũ ũhana atĩa. You speak to the situation, no mere ona wandumanĩra atĩa, Ngai wakwa nĩwe ũtheri. Ũtheri waku no ũkuonekana. Mwathani agocwo. Akamwĩra niĩ nĩ niĩ mũrango. And every time you knock unto this door, I shall open. Ngai waku nĩguo mũrango wa opportunities iria ciothe ingĩonekana. And that is why I tell the young people, nĩ twethaga mawĩra mũno na njĩra citũ. But how many times do you involve God? Nĩ maita maigana ũthiaga ũkoria Mwathani, nĩ ndĩrenda kwanjĩrĩria biacara. Mwathani ndĩrenda kũringaringa mũrango ũyũ itoĩ, rũciũ biacara ĩno ĩgaciara ĩtuĩke kĩ. Nĩ maita maigana ũthiaga ũkĩra Mwathani ta mũndũ mwĩthĩ, nĩ ndĩrenda kũhikania Ngai. Na ngĩringa mũrango ũyũ Mwathani wa kĩhiko, nĩ ngwenda ũhingũrĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Do you always knock when we need God to open doors for us? Kana tũingagĩra twathi twakora ti kwega nĩguo umaga njokoria Mwathani kaĩ haha hatararĩ kĩ? Handũ hega. Bwana Yesu asifiwe. And in most cases we find ourselves tũingagĩra tugacoka gũkona ti kwega, tugacoka kuma. Mwathani agocwo. He is a good shepherd. Nĩ Ngai ũrĩa ũrĩithagia na akamenyerera andũ ake. Ũmũthĩ ũyũ twĩ muoyo ti tondũ nĩ tũregitĩrĩte mũno. Ũmũthĩ ũyũ tugĩtwo wĩ matigari ma Ngai ti tondũ nĩ ũrekĩrire mask, ti tondũ nĩ ũratũmĩrire sanitizer, kana tiguo. Tondũ nĩ tũkoretwo na interaction ta ithuĩ mĩeri ĩna tũkoretwo kanitha ĩno. We interacting with people. Ona wĩkĩrĩte mask kana sanitize, ndwĩmenya kũrĩa ũngĩcamania nayo. Tũgitĩrĩtwo nĩ Ngai tondũ nĩ tũmenyete hitho ĩmwe atĩ Ngai witũ nĩ mũrĩithi ũrĩa wa ma. Mwathani agocwo. Nĩ Ngai ũrĩa ũrĩithagia andũ. Ũmenye mũrĩithi rĩrĩa werũ-inĩ, wĩra wake nĩ gũtigĩrĩra ciana mbũri ciake nĩ ciarĩa na ciahũna. Ng'ondu nĩ ngitĩre kũrĩ hiti na andũ iria ingĩ cingĩrĩa mbũri ciake. Ngai witũ nĩ ũrĩa ũgitagĩra nginya mbũri tikarĩe cong'e, ndikana citagwo cong'e iria ciũragaga mbũri na ng'ondu. Ngai nĩ ũrĩa ũmenyaga rũru rwake rũrarĩa kĩ, rũikarĩte atĩa. And so our God is a good shepherd. Ona ihinda rĩrĩ kũhana ta every place is very, nĩ kũndũ tũragĩrĩirwo gũkorwo tũkĩgitĩra mũno. Ũrĩithio wa Ngai noguo ũrĩtũma tũhĩtũke season ĩno. Mwathani agocwo. Ngai witũ nĩ Ngai ũrĩa ũheanaga muoyo na agatũria. Nĩ Ngai ũrĩa ũtũragia andũ ake tondũ nĩwe muoyo na nĩwe kũriũka. He is the one who sustain our lives. Ona hĩndĩ ĩrĩa tũrona ta tũngĩkua, nĩwe ũgũkirĩria gũtũhe muoyo. Nĩwe mũthabibũ ũrĩa mwega. Na twĩgita na twĩgitia harĩ we. If we attach ourselves to the true vine, we are assured ona gũgũcioka, ona kwahana ta gũkũhana atĩa, mũtĩ ona ũngĩkorwo hana atĩa, as long as mĩri yake nĩ ĩrikĩte na ĩkarũma thĩ. Ona rũhuho rũngĩũka mũtĩ ũcio ũthiĩ ũgĩcwingaga, mũthenya ũmwe rũhuho rwarũgama no rũtigaga mũtĩ ũcio ũrũgamĩte, kana tiguo? No mũtĩ ũrĩa ũtenyitĩrĩire wega, mĩri yake ĩrĩ very shallow, ũkoraga mũtĩ ũcio nĩ wagwa kana nĩ wakohoka. But because our Lord, the I am, is a true vine, and the I am nĩ mĩri ĩrĩa ĩrũmĩte, andũ a Ngai ona gwagĩa huhokanio citũige mwena ũrĩkũ, mĩhuho ici ciathira, we shall still stand and move on. Mwathani agocwo. Kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ, Ngai waku nĩwe mĩri ĩrĩa kũnyitagĩrĩra. Atĩ kĩhuhũkanio gĩoka thĩinĩ wa marriage, kĩhuhũkanio gĩoka thĩinĩ wa biacara yaku, ona wa swing na mwena ũrĩkũ, because you are founded upon the roots that cannot shake, nĩ ũgũtigwo ũrũgamĩte. Ngai waku nĩ ũĩ nĩ Ngai ũrĩkũ ũngĩtania nake. Mwathani agocwo. And that is why ũngĩrora ciana cia Isiraeli, every time maheaga Ngai wao rĩtwa, nĩ gũkorwo nĩ marecognizaga ũrĩa Ngai wao wamekĩte. And I was giving just some examples cia Ngai wao. Me thĩinĩ wa werũ-inĩ nĩ mahoire na magĩcokeria Ngai ngatho rĩrĩa mamwĩtire Jehovah Jireh. He is a God who provides. Na tiga mahũtire matingĩaheire Ngai wao rĩtwa. Mwathani agocwo. O rĩrĩa ũngĩhũta noguo ũngĩmenya Ngai nĩ aheanaga.
Riria urimenya ni kuri mututu nyumba no nyeni gutire. Bwana Yesu asifiwe. Until then will you recognize Jehovah Jireh and how he works. And sometimes you need kuhota nigetha umenye ni kuri Ngai uheanaga. Na nikio Ngai rimwe arahotirie andu amwe tondu nduri waga. Nigetha ona riria wona ni kuri andu mahotaga no woe murigo he mundu ungi mutu tondu ni kuri Ngai uronire uhunagia andu. Na ni kuri andu maragire kurihwo mishara no rarugama mieri ina na andu aku mararia uramenya ti mushara waku uritumaga andu aku mare kana tiguo uramenya ti mbia itumaga murie no ni kuri Jehovah Jireh uhunagia andu ake. Bwana Yesu asifiwe. Makihota muno me weru-ini nginya makihe Ngai wao ritwa Ngai uria wamahunirie. Ngai waku ni ahunanagia. Ni umwita Ngai uhunanagia. Do you have a relation ya Ngai uhunagia no kamutwa Ngai ungi kuhunia? Bwana Yesu asifiwe. Makimwita Yahweh, the all powerful God. Makimwita Jehovah Nisi, the banner of salvation. Andu magereire bara ya redito tho ciao cia marigiceirie na nikio haria Musa aramera in verse 8, Exodus chapter 3 verse 8, that ningumuhe bururi wihuritwo ni Ahiti na Canaanites and the Amorites. Aramera atiriri ningumuruirira ngihataga andu aya othe na nigetha mugie na space ya gutherema. And sometimes Ngai niarokaga ringi kutwehereria Ahiti na the Canaanites nigetha by the time we settle in Canaan nduri na fears ici andu aria makurigiceirie. And until in life ukinya handu ati urabatara Ngai ndwirira, Ngai njehererie tho cia muturire wakwa, until then will you recognize Ngai waku ni Jehovah Nisi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndungiuga ni Jehovah Nisi utaruirirwo, ndungiuga ni Jehovah Nisi atambararitie gitambaya kia uhotani akwire riu ni ihinda ria kugatha Ngai, ni ihinda ria kuria na gukena tondu ni ngurwiriire. Bwana Yesu asifiwe. Magita Ngai wao Jehovah Rafa tondu ni Ngai wa mahunirie. Tiga marwarire na makirumwo ni nyoka cia weru-ini matingiamwitire Jehovah Rafa. And sometimes we get sick to recognize our God is a God of healing. Rimwe Ngai tu no awikire karonda gaguture akuhonie nigetha u recognize ni kuri Ngai uhonanagia. Ona kuigirire murigo thiini wa ciande ciaku ukariragira aria marwarite na aria mangirwara. Bwana Yesu asifiwe. Ngai waku ni Ngai uhonanagia. Na ngikorwo ni uwi ni Ngai uhonanagia ri urakinyitwo ni guoya niki urabatara guturia maru. Bwana Yesu asifiwe. Ciana cia Israeli korwo ni mamenyete ni kuri Ngai ingi mahonie ingi nio mangiambararirie mahonie, but ona mariganĩirwo Ngai wao magĩtũmĩrwo nyoka ikumaria matiathire kuhoya Ngai ya mehianano, macokereire Ngai wa Ibrahimu makĩmũkaĩra na makĩmwĩra Ngai witũ tondũ nĩ tũĩ nĩ ũhonanagia ũkarĩguo tũhonie. Do you recognize who your God is? Bwana Yesu asifiwe. Jehovah Roy is my shepherd. Atwikire muriithi wao weru-ini makimwita Jehovah Roy, muriithia witu uria utumaga turie na tuhune, uria utugiteire kuri hiti cia thi cimba na indo iria ciothe cingiamarĩire weru-ini. Jehovah Roy shepherd his people. Ngai nowe ũngĩtũrĩithia na ihinda rĩrĩ, ona ũngĩona ta kũrĩ na ũgwati mũno, Ngai nowe ũrĩtũrĩithia. Bwana Yesu asifiwe. And finally he said he is Jehovah Shalom. Niwe thayo wakwa. Andu aingi ni maragire thayo muno season iyo. Ringi ni kwaga mbia, ringi ni ugakora mucii andu matiramenyete gutinda nyumba hamwe, inegene rirari ringi muno. But only when you recognize that the peace you need will always come from God. Andu no weterere thayo kwi muthuri akuime, no weterere kuri ciana ikuime, but there is a God who is Jehovah Shalom. And once you recognize Ngai wakwa ni Ngai wa thayo, hindi yo thayo ni ukuona. Mwathani agocwo. Na thayo wa Ngai nduhana wa mundu, tondu nie no nguhe thayo rucini nginya hwaini utuku ndarengikuriria, kana tiguo? Mwana no akuhe thayo ukimurera, no arikia kuma moko-ini maku anjia wira na kuu uriragwo mwana waku araraga mitaro, thayo wage. So he is a God of all season and he gives peace at all season. Bwana Yesu asifiwe. Hari undu umwe nda recognize Musa riria oririo ni Ngai, hindi ria onire ni kwanjia kihinga ni kiahia, hari undu umwe Ngai augire Musa, Musa. Riria etirwo augire atiriri, ni uyu.
And so in my Bible, irauga atiriri, I am here. I am here. And there's one thing, Ngai nake haria arauga, I am. These are two things. Moses is saying, I am here. God is saying, say I am. The place ya Ngai thiini wa miturire itu ni o Ngai uria handite thiini witu. Ngai ni akuhete mbeu ya ungai thiini waku. And if our God is who he is, you are what you are because of God. Mwathani agocwo. Na nikio hetwo mbeu ya Ngai thiini waku ya kuga I am. Angikorwo Ngai waku ni I am, even you are I am. Na nikio hetwo hoti wa kuga I am blessed of God. Ate Ngai mũrathimani arĩ thĩinĩ wakwa. I am saved of God. Ndĩmo niĩ nĩ honoketio nĩ Ngai tondũ ũrĩa ũhonokanagia arĩ kĩ thĩinĩ wakwa. When ũhetwo hinya wa Ngai thĩinĩ waku, you can speak to your situation. Ngai waku ũngĩmenya nĩ ũ nawe wĩmenye no, inyuerĩ mũngĩnyitana, you can do exceedingly abundantly more than you can even tell. And that is why even Jesus is telling people, the disciples, that nidamoe hinya na wathani mũgwĩka makĩria ma ũrĩa kĩ ekire tondũ nĩ aramenya mbeu ya ũngai yatigirwo yahandwo thĩinĩ waku. Kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ, we nĩũĩ wĩũ? Because unless you recognize who you are, ona Ngai no age gũgũtũmĩra, kana tiguo? Ũngĩaga kwĩmenya rĩ, hinya wa Ngai ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waku no wage handũ ũngĩruta wĩra. And so if Moses is saying I am, then you are. What you wish to be, you can become. Mbeu ya Ngai ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ waku no ĩtũme wĩke makĩria ma ũrĩa Kristo ekire. No ĩtũme ũthiĩ. And that is why Ngai arera Adamu, nĩ ndakũhe hinya na wathani kũrĩ maũndũ mothe. You can imagine the Adam, and that is why Jesus is saying, niĩ nĩ njũkĩte ta Adamu wa kerĩ, honokie thĩ. So the first Adam was the real Adam, the human being. Hinya wothe na wathani wa igũrũ waikĩrĩirio Adamu. Koguo Kristo agĩũka agĩkora aroka second Adam. Nĩ kuga the first Adam arĩ na hinya na wathani wothe ũrĩa Ngai enaguo. Mwathani agocwo. He has given you power and authority to become what you desire. And so this season and time, you can speak to your situation. Uge, I am blessed of God. I am healed of God. Jehovah Rapha is in me, so I speak to my sickness. I am healed of God. Bwana Yesu asifiwe. Riria nding'aragu-inĩ, I can be provided anything because no uge. The Bible says that I'm rich because Jesus became poor for me. Ate niĩ ndĩ gĩtonga tondũ Kristo nĩ athĩnire nĩ ũndũ wakwa. Koguo rĩrĩa ũkuga niĩ ndĩ mũthĩni wa mũico rĩ, nĩ kwĩruma ũreka atĩa? Ũcio ti Ngai thĩinĩ waku. But when you talk to your situation, na uge niĩ ndĩ gĩtonga tondũ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wakwa nĩ mũtongu, I'm telling you, God will manifest that. Mwathani agocwo. Na Ngai atũmĩrĩire na agatwĩra atĩ ũrĩa wothe mũkaria na mũndikĩre na kiugo na kanua kanyu, I shall come to establish. Atĩ Ngai no ũroka kũhingia. Koguo nĩ kuga atĩrĩ Ngai areterera o warie, wĩra wake nĩ gwĩka atĩa? Kũhingia. Tokorwo nĩ ũtarĩirie situation yaku, tokorwo nĩ ũta-expressete Ngai ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waku, because until then nĩguo Ngai akũingĩrĩra situation yaku. And that is why he's telling even Ezekiel that we ndĩrabatara o warĩrie mahĩndĩ. And Ezekiel is asking God, ũrakĩnjĩra, aroria atĩrĩ, ũngĩarĩria mahĩndĩ maya no magĩe muoyo, no matuĩke muoyo? Akauga niĩ ndiũĩ Ngai. We nĩwe kĩ? Ũĩ. You know what he's saying? Ngai nĩ ũĩ no hote, but ndĩrabatara o watho hinya kumana kũrĩ we. You know I can, because Ngai ndangĩgeria mũndũ. Ndangĩmwĩra no warĩrie situation ĩno gũtangĩkĩhotekeka. That is why Ezekiel is saying, God, if you can give me that, because you've given me authority, if given that opportunity, I know I can. Bwana Yesu asifiwe. And he's speaking to the dry bones, because life and death is in your lips, my dear people. Hinya wa gĩkuũ na muoyo ũrĩ thĩinĩ waku tondũ Ngai arĩ thĩinĩ waku. Na nĩkĩo erire arĩria ya Ngai ndarutire wĩra ũcio. No warutire wĩra ũcio? He's the one. Andũ makuĩte na magathira, they became alive because of the words of prophet Ezekiel. Where were you? Ngai waku no. Because once you bring the two together, you shall do more than what you think. Bwana Yesu asifiwe. Ngai wa muoyo aramũrathima, arokĩrĩire kũmwĩkĩra hinya, no ũtugi wake ũrokĩrĩire thĩinĩ wanyu, nĩgetha wĩmenye na ũmenye Ngai waku no,
and we shall overcome this season to the honor and the glory of his name. Bwana Yesu asifiwe. Ndukioya ihinda tuwire Ngai akuongerere tu hinya, tondu ihinda rĩrĩ tũrabatara hinya mũingĩ wa kwĩmenya na gwĩtaũkwo na nĩgetha tũhote gwĩka maũndũ marĩa mangĩoneka ta me maritũ. Just tell God, I need more grace. I just need more strength, Lord. I need everything I need to fight the battles. Tondu nĩ wandirikani wĩ Ngai ũrĩa ũndũagĩrĩra. Ndeithia gweterera ihinda rĩrĩa Mwathani ũkorwo ũndũĩrĩire mbara na nĩgetha nyine rwĩmbo rwa ũhotani. Nĩngwenda kũmenyana nawe, nĩngwenda kũmenyana nawe, nĩngwenda kũmenyana nawe, ngoro yakwa ĩone, nĩngwenda kũmenyana nawe, nĩngwenda kũmenyana nawe, nĩngwenda kũmenyana nawe, ngoro yakwa ĩhone, ndũgĩũke, ndũgĩũke, Jesũ, ndũgĩũke, Ngai wakwa, ndũgĩũke, Jesũ, ndũgĩũke, ndũgĩũke, Jesũ, ndũgĩũke, ngoro yakwa ĩhone. Kwaga koro gatagatĩ-inĩ gaitũ he mũndũ ũngiuga Mwathani, ũndũ wa mbere ingĩenda kũmenyana nawe nĩ kũneana mũtũrĩre wakwa na kũrĩ we. You want to give your life to Christ and you say, Lord, I am what I am because you are. Na nĩ ngwenda kũgĩa na ngwatanĩro nawe, nĩ njũĩ ndanakorwo hamwe nawe rĩngĩ ingĩcoka na thutha, but I want to rededicate my life to you, Lord Jesus. Nĩgetha tũgĩe na ngwatanĩro na tũgĩe na ũrũmwe, nĩgetha hote gwĩka macio mothe nawe ũnjĩkĩre macio mothe. Nĩ ngwenda kũgĩa na ngwatanĩro nawe. Is there anyone who can desire to give her or his life to Christ? If there is none, we shall pray. Father, in Jesus' name, we thank you and we honor you. Thank you nĩ ũndũ wa ũtugi waku rĩu Mwathani ũtũtugĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Ona makĩria gũtũrehe thĩinĩ wa hekarũ yaku Ngai, kũndũ tũrahurunjĩtwo Mwathani nĩ korona na maũndũ maingĩ maritũ. Jehova nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtũcokereria o ta ũrĩa wacokereirie ciana cia Isiraeli. Thank you tondũ nĩ warathĩtwo thĩinĩ wa kiugo gĩaku Ngai, atĩ andũ aku kũrĩa mahurunjũkĩte ngoro ciao Mwathani igatuĩka cia kũhurunjũka. Ngai wakwa nĩ ũroka kũmacokereria na nĩgetha ũtuĩke wa kũmahonia. Kũrohinga ũguo Mwathani warĩtie thĩinĩ wa kiugo gĩaku Ngai, atĩ nĩ ũratũcokereria nĩgetha ũtũhonie ta kanitha, ũtũhonie ta bamĩrĩ, ũtũhonie ta bũrũri, na ũtũhonie ta thĩ yothe Mwathani. Nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũcokia hekarũ-inĩ yaku Ngai, twahoya kĩrathimo kĩrĩa kiumanĩte na kĩgongona gĩkĩ Jehova, kĩrocerera mĩciĩ itũ Mwathani nĩgetha kĩhonie, kĩrocerera situation iria Mwathani tũrona ta ciĩ nditũ. Na tondũ nĩ watũririkania wĩ Ngai wĩkĩte na wĩkaga na gũthiĩ na mbere gwĩka ũta ũrĩa wekĩire Isiraeli. Tũteithie na ithuĩ gwĩtaũkwo na kwĩmenya tũrĩa, na nĩgetha ngwatanĩro itũ nawe Jehova ĩtuĩke ya kũgĩa maciaro na tũtũrie Mwathani twendanĩte na tũtũranie Ngai. Nĩ thengiũ Jehova nĩ ngoro iria ciũkire mũthenya wa ũmũthĩ gũkũmathia, ũromarathima, ũromeka wega Mwathani. Na nĩ ũndũ wa gwathĩka Jehova Mwathani ũrotuĩka wa gũcerera situation ciao, ona arĩa monete ta matumanĩirwo, watũririkania wĩ Ngai wĩ ũtheri, marĩre na ũtheri waku wa matu-inĩ, na nĩgetha makuone na mathiĩ na mbere gũkwĩhoka. Arĩa arwaru Ngai, ona arĩa Mwathani marathiĩ na mbere kũrigitwo, twaria guoko gwaku kũrĩ tha Mwathani, na rĩtwa rĩaku Jehova rĩa watũririkania nĩ Jehova Rafa rĩromacerera itanda-inĩ ciao Mwathani, na nĩgetha ũtuĩke wa kũmahonia na kũmeka wega. Arĩa mena ng'aragu Ngai, ũromahonia tũwĩ Jehova, ũrĩa Mwathani ũhũnagia andũ aku Ngai, o ũrĩa Mwathani ũtuĩka wa kũririkana andũ aku na njĩra ya mwanya, macerere no matungate twagũthaitha. Tũrathime ta kanitha Ngai, ona tũgĩthiĩ na mbere gũcokereria Ngai wakwa, twarana na ithuĩ no tũtungate, twagũtĩana twagũcokeria ngatho o thĩinĩ wa Kristo Jesu, kũhoya ona gũcokia ngatho. Amen. Tũkũrũgama to share the words of grace hamwe, na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũrathima. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai
nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru rogĩa na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Ngai wa mwaro mũrathima ro mũikega na mũikarie na tũthiĩ na mbere kwĩgitĩra. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Kiu nikio kiugo kia Mwathani nikikwenda tuigue muthenya wa umuthi. Ngai oro tuteithia kumenya kiugo giake na kumumenya wega na tumenye gukihuthira na nigetha giture gitutongoretie na gitutungatite. Nitwakinya mwisho wa githomo gitu muthenya wa umuthi. Ritwa riakwa ni Ngai wa Njoroge na ndi mwega ni honoketio na ihinda riri. Rekei tuhumburie mabuku maitu ma nyimbo. Rwimbo number 154 na nigetha tucokie ibuku first reading. Kai Jesu ni mwega atwendete o